Riuma ihinda rĩa kũhingia kĩranĩro kĩa mũthenya wa ira kũrĩa Raila Odinga thutha wa gũtabania gĩikaro kĩa mwanya na arunake ngwatanĩro-inĩ ya NASA akĩmahithũrĩria muoroto wa uiguano wake na President Kenyatta atana arĩa marĩ thutha wa gũtabania gĩikaro na ambunge ya kĩama gĩake kĩa ODM. Na thutha wa mathaa merĩ gĩikaro-inĩ na ambunge ya ODM kamweneni ga kũiguanĩra nĩkĩyumĩririe gũkũ ambunge aya magĩtongorio nĩ mũtabarĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ na ũrĩa nowe mũmbunge wa Suna East Junet Mohammed makiuga nĩ mamũkĩrĩtie ikinya rĩa Raila Odinga ona gũtuĩka nĩ mamũrĩtie o ithenya rĩu ũkinyanĩria wendi wao kũrehe wĩyathi wa rũhonge rwa ithurano magoti ona gũkuruhanio thirikari-inĩ hatarĩ na mũthutũkanio. The PG encouraged the party leader, His Excellency Raila Odinga, to stay focused on the big picture and the struggle for a better, just, inclusive and fair Kenya. Haha bunge aya no morĩtie Odinga atetere ũteti wa mwaka wa 2022 ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ arunake ciama-inĩ iria ciũmbĩte NASA. The members encourage the party leader to use this engagement to seek justice for the victims of post-election violence as a way of finding a lasting reconciliation and a unit, and to make the country one unit and the unity of the nation. Na ona gũkire ũguo ũnyitanĩri wa President na Raila ũthiĩte na mbere gũtũgĩrio ũrĩa warĩ seneta wa Kitui David Musila na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kilome Regina Damuki makiuga ihinda nĩ ikinyu bũrũri wĩcirie ũthii wa na mbere no ti ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. To give Kenyans hope that we are moving forward, and already there are indications that we are moving forward. You heard yesterday the suspension of the so-called People's Assemblies. That is a move to the right direction. Uongozi ile iko ni moja ya Uhuru Kenyatta, William Ruto na Raila ameingia washikane mkono. Yale mambo yalikuwa watu wanaona itangawana nchi yetu itakwisha kwa sababu watu wote hii 4 years tunataka kuona wamengeuza mambo mengi yale ilikuwa inaendelea vibaya. Ihinda-ini rĩu atetika heri matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege, mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ndwati, mũmbunge wa Kibĩbĩri Amos Kemunya na mũmbunge Patrick Munene nĩ matũgĩrĩtie ũiguano wa Raila na President Kenyatta rĩu makĩũria President Kenyatta ethere Raila handũ angĩnyitĩrĩra. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na Uhuru na kuga nĩ kũrutithania wĩra na Uhuru. Na niĩ ndĩrenda njũrie President witũ tondũ Raila Odinga rauga no wĩra arenda na mawĩra nĩ maingĩ mũno ma kũruta aheo wĩra okerutĩre andũ wĩra. Rĩendekithia rĩa ambunge ya ODM kũrĩa Raila Odinga ethemane na arĩa marahũra ũteti wa mwaka wa 2022 rĩkĩonereria atĩ ambunge ya ODM nĩ maiyũkĩtie ũnyitanĩri wake na President Kenyatta itemi-inĩ rĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩikaro kĩnene kĩa ODM njĩtagwo Mwaura wa Ndong'o.